Tũrathoma Judges 11. Asante sana. Na Na, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraingĩra thaa ici, tafadhali maririkanie namba, ũmaririkanie kanitha. Nĩguo. Nĩguo tũthi tũrĩ othe hamwe. Good. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri ndagĩtarĩ Ann wa Lawrence, na niĩ ndĩrĩ ndagĩtarĩ wa cindano. I am a doctor na gũtuĩka honored kana na gũtĩithio nĩ ũndũ wa kũhutia mĩtũrĩre ya andũ. Amen. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ nyumĩte kũrĩa Christ Assembly Worship Church mwena wa Mwĩki. No mũthenya wa Sunday twĩna igongona inene mũno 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 rĩa kũrugũria kĩgongona kĩerũ kũrĩa Ngai arandũmire kũrĩa mwena wa Kayore. Njiguaga nĩ kũrĩ mũini wainĩte akauga Ngai ndaikaraga Kayore, Ngai aikaraga kũu. Na nĩ akũiguĩka rĩu. Na Ngai nĩ andũmĩte kuo. Na andũmĩte na mandate ya gũthiĩ gũcokia mbarĩ ya Jakubu harĩ we. Amen. Nĩguo gũthomera maandĩko macio twathianga. Tondũ mbarĩ ya Jakubu nĩ andũ arĩa moĩ Ngai. Ndũrĩ wona andũ mathiomaga me kĩrabu? Nĩ ma. Nĩ kũrĩ andũ maragia nĩ athiomi. Mũndũ anyua igĩrĩ, Ma. akaigĩrĩra thiomi igũrũ, Na akageria kũhinga akahunjia. kanua, akahunjia kũu. Gũkainwo worship. O kũu kĩrabu-inĩ, makarĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ mbarĩ ya Jakubu ĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Na gũtagĩrĩire. Gũtagĩrĩire. Na ĩyo nĩyo mandate yakwa. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ gũkũ, na ũndũ wa mwariko wa ndagĩtarĩ Njoroge, Karibu sana. nĩgetha nani ngũnyite ũgeni mũthikĩrĩria witũ kũrĩa mwena wa Kayole harĩa Shujaa Mall, nĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Manyanja, harĩa ka junction-inĩ ga gũthiĩ na Jacaranda na gũcoka gũthiĩ Mama Lucy. Rĩu ndũgathiĩ na kũu guothe ũthiĩ Kayole. Na ndũgũthiĩ mita nyingĩ kuma ka junction, tondũ nĩ harĩa he estate ĩrĩa ĩtagwo Sosiani, na thutha wa mall ĩyo nĩho harĩ Sosiani PCA. Koguo mwena ũyũ wa mbere nĩkuo mall ĩrĩ, na ĩ just right hau bara-inĩ. Opposite gate main ya estate ĩtagwo Nasra. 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 Asante. Na nĩ ngũtĩĩka mũno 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 ngĩmahe namba nĩgetha morĩrĩrie njĩra. Tafadhali. Na to kũrĩrĩria njĩra Njoroge, nĩ wega hũthĩre kanya wega. Kanitha ũcio nĩ mwerũ. Ũhana kana kerũ, kana gegũciarwo, gatikoragwo nginya nguo. Ona nginya maĩ ma gũthambio nĩ kwetherwo gethagĩrwo gagathambio. Tondũ nĩ hĩndĩ gagĩũka. Gatinoka na kĩndũ. Na koguo kana kau nĩ kerũ biũ, na no kabatare kũnyitĩrwo na njĩra ciothe, no kabatare gũteithĩrĩrio. Nĩ tũrĩ na, nĩ tũgakorwo na fundraise nini ya kũgũra sound, nĩgetha tũgĩtigwo twagĩa indo cia kũhunjia, tũhote gwĩka crusade. Nĩ ndĩgwĩta matũra macio nĩgetha mũke tũringithie injiri. Nĩ ndakwĩra he itũmi iria citũmĩte Ngai akwĩhokere mĩtambo ĩno, na imwe cia itũmi icio nĩ kũrehe mĩoyo mĩingĩ thĩinĩ wa ũthamaki wake. Na koguo ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda kwarĩria mũndũ, mũndũ wĩ kĩndũ erĩire Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrĩha Ngai. Ĩĩ, biũ, biũ. No nginya tũrĩhe. Ndageririe gũcenjia ujumbe ũyũ ũrarema. Nĩndĩraũgeretie biũ. Ũrĩa mũndũ ageragia rĩu ningĩ arehe ujumbe ũngĩ. Ndĩraigua Mwathani anjĩra ikara hau. Tondũ andũ akwa nĩ mandunyĩte. Andũ nĩ matuĩkire haramu. Ndingĩmehoka. Na ndingĩmehoka tondũ nĩ marenda kwambata ningĩ kiwango kĩngĩ. Nĩ marariganĩirwo nĩ mahenetie. Ĩĩ, nĩ marariganĩrwo atĩ manjĩrĩte moka Nairobi nĩ makaririkana moke manjokerie ngatho kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩcagi. Ta rĩu he mũndũ watigire mũhunjia wa kanitha wa hau hao, amũhoera mũno na akĩmũigĩrĩra moko na akĩmwĩra wathiĩ wone wega, Ngai witũ agũthondekere njĩra. Nake oho agĩturia maru akĩra Ngai, Ngai ndathiĩ kwagĩra, ndathiĩ njĩtĩkĩrwo nĩ Nairobi, ndathiĩ na Nairobi ndĩkananjikarĩre ndĩkore ngĩinũka gĩcagi, Mwathani nĩ ngacoka. Ngũgwĩka wega Ngai. Ngagũkenia Ngai we. We Ngai we. We Ngai we. Ngagũkenia ma. Nĩ ũrĩ wakenio Ngai. Atĩ Ngai nĩ ũrĩ wacokerio ngatho. Hĩndĩ ĩyo nĩ, nĩ kĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai ararora akarora akona atĩrĩrĩ, thaa ici Ngai akarora aneire mũkora indo ciake. Akĩwĩhokera. Ũkĩaga kwĩhokeka. Na rĩu mũkora ũcio nĩguo ũkĩte rita rĩa kerĩ gwĩtia level 2 ya indo. Ya gũtwarwo handũ, he handũ ũrenda gũtwarwo. Akarora akona atĩrĩrĩ, indo ici ciakwa ndacitunyĩte mĩkora, na rĩu nĩ mũkora ũngĩ ũranjĩtia. Hihi rĩ, we ũratũthikĩrĩria rĩ, Ngai no akwĩhoke. Ngai no Ta igua ũrĩa akwĩhoke. maandĩko marauga. Mbere ĩyo, nyambe heane namba ii. Tũhe namba. Good. Nĩ ndetĩkia wĩ mũrutwo mwega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722. Na mwanake ũyũ ũkugĩte nĩ arenda mũtumia rĩ, ndirona akĩoya. Andũ mateithĩkagĩra o kwa Ngai. Na nĩ mahĩtia mũno gũkorwo ngĩheana namba na ndaroya. 0722. Peter nĩ Kenyone. ndĩrona enayo, Peter nĩ ndĩrona enayo. 0722. 71. 32. 31. 0722 71 32 31. Reke ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, Njoroge. Yes. Rekei ndĩmwĩre, indo citũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ irĩ tiga kwa Ngai. Mũndũ wothe wa kwa Ngai, kĩndũ gĩake gĩothe kĩrĩa abataraga mũhuro ũyũ wa riũa, Kĩrĩ kwa akorwo nĩ gĩthomo, akorwo nĩ wĩra, akorwo nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri, akorwo nĩ kũgacĩra, akorwo nĩ kũgĩa kanyũmba, akorwo nĩ kũgĩa buroti, ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ indo, maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thaburi 64 atĩ nyũmba ya Ngai, nĩ kũrĩ indo cia nyũmba ya Ngai. Kũu thĩinĩ nĩ kũrĩ indo, the things of the house of God. Amen. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, if you partner with God, nĩ kũrĩ indo we ũtangĩona kũndũ kũngĩ agũkũhera gwake Amen. nyũmba-inĩ yake. Ũngĩnyitanĩra na Ngai. Ũngĩnyitanĩra nake. Na koguo nĩ ngwenda kũheana mweke ũcio. Namba ĩyo yakwa nĩ 0722 71 32 31. Na kairĩtu karetwo Karoshi ge kũrĩa Nyĩrĩ nĩ karatũthikĩrĩria. Ageithĩke Onako mũno. ndĩkere atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na Ngai, Ngai aimĩte mweke. Tondũ angĩkorwo ndũrĩ na mbia, no wĩhothe we mwene. Kũrĩ andũ merĩire Ngai, gũtũra ngũtungataga, na Ngai atungatagwo na mĩtungatĩre mwanya mwanya. Na makĩũra. Nĩma. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ Jefitha rĩ, hau kĩanda harĩa tũgũthomete Judges 11, nĩyo atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri nĩ andũ ta Debora, andũ arĩa Ngai etaga akamatua itugĩ cia kũrũgama. Ta rĩu ithuĩ nĩ bũrũri tũratirĩrĩra haha. Nĩma. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa mũtirĩrĩri bũrũri ũngĩ wetagwo Jefitha. Tondũ ona atirĩrĩri bũrũri aya no marĩ problems, Nĩma. no marĩ tũmathĩna. Ũguo no wĩkore atĩrĩrĩ, wĩ mũtungati wa Ngai, no he kũndũ ũtakinyanagĩra, na nĩkĩo Ngai atakwĩhokagĩra kiwango kĩngĩ. Nĩkĩo watũra level ĩmwe, tondũ ndũrĩ wehokeka, ndũrĩ wetĩkĩra kuma level A ũingĩre B. We. Ngai akũrora akona ũyũ arenda gũtuĩka, arenda gũthiĩ university nĩkĩ na ndarĩ athiĩ high? Angĩthiĩ atĩa level icio? Ũkaremwo nĩ gũtwarana na Ngai ũgĩqualifyaga, ũgĩqualifyaga, ũgĩqualifyaga. The grace of God qualifies us. No nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai akinyithagia mũndũ in line na purpose yake, metagwo process. Na process ndĩ atĩ, oh, purpose ndĩeheragia process. Wanyita? Yes. Purpose ndĩeheragia process. Angĩkorwo mwana aciaragwo thutha wa mĩeri 9, purpose ona angĩkorwo nĩ Jesu ũraciarwo, no nginya gwethwo Mariamu akue ihu mĩeri 9 ta atumia arĩa angĩ. Tondũ Ngai ndangĩeheria process ĩyo, auge gaka gakũgwa kuma igũrũ nigetha koneke gakona ti kana karaciarwo, nĩ Ngai ũraciarwo, nigetha kagwe koywo nĩ Mariamu kũgĩe gĩcanjama. Aca, Ngai ndangĩtĩkĩria kana ta kau gũkũ thĩ ĩno. Kana karaciarwo nĩ mũtumia thutha wa 9 months, Mĩeri akue 9. Nda ta atumia arĩa angĩ, nigetha process ĩyo ĩ justify, ĩkorwo ĩ justified in the purpose. Praise the Lord. Amen. Amen. Rĩu rĩ, ngũthomete atirĩrĩri bũrũri 11. Na twathoma 29, twaikũrũka ũguo tũkĩte. Ndĩrenda gũthoma rĩrĩ, ndĩrenda gũthoma oyo tondũ nĩ tũgũtigĩte Jefitha atahotanĩte. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũcio Jefitha arĩkia kwĩhĩta rĩ, maandĩko marauga nĩ ũndũ ũcio Jefitha akĩringa rũĩ akarũe na Amoni, na Mwathani akĩmũhe ũhotani. Ngai ndarĩ ũiru, Njoroge. No ta rĩu ũrĩa wothe ũmwĩrĩire, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wamwĩrire rĩrĩa agwĩtĩkĩririe gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Ngoro yaku ĩna maũndũ maingĩ mũno yerĩire Ngai. Tiga ngoro, nginya kanua gaku gakiumbũra. Nĩ wathire handũ keheri-inĩ ũkĩra Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ka nyanake na airĩtu arĩa marorĩtie wĩra ũyũ, Ngai nĩ wanjĩhokera. Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu, tondũ nĩ wanjĩtĩkĩria gũikarĩra haha na niĩ Ngai. Eh? Na niĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ, hana niĩ Ngai. Tondũ hau nĩho andũ aingĩ matahotaga kwĩhokeka. Tũkoragwo tũhana twana ũrĩa ũneaga kana thwiti, ũgacoka ũgahiũka ũguo, ũgoka rĩa kerĩ ũgakahoya, gakamĩhitha. Na nĩwe wakane, gatiũĩ thwiti ĩthondekagĩrwo kũ, ĩgũragwo kũ. No wakane Ngai irathimo iria ciothe atwĩhokagĩra, angĩcoka agerere hau abatare kĩndũ gĩaku, wagĩrĩirwo nĩ kũmũne mũtekũrani. Nĩma. Mwathani arogocwo. Amen. Na no nyende kwarĩria mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Koherethu 5 kamũhari ga 5 karauga kĩndũ very interesting. Karauga atĩrĩrĩ, nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ. Gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke wage kũmũhingĩria. Oi. Ĩĩ, ithuĩ tũtũraga mbara na Ngai. Ngai nĩ wanjĩrĩire, Ngai nĩ wanjĩrĩire, Ngai nĩ wanjĩrĩire. We rĩ, kĩrĩa wamwĩrĩire rĩ, nĩ wamũneire? Tũrutie hau. Ĩĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ, ũguo nĩguo maandĩko maugaga. Nĩma. We wĩhokeku waku rĩ, ũkinyĩte ha? Wĩhokeku waku ta mũndũ rĩ, ũkinyĩte ha? Wĩhokeku waku rĩ, ta mũtumia rĩ, nĩ wathaithire Ngai akũhe kĩhiko rĩ, ũkinyĩte ha? Wĩhokeku waku ta mũhũri biacara, ĩĩ, tondũ maandĩko maugaga Ngai nĩ athũire ithimi cia maheni. Ngai nĩ athũire, nĩ athũire, nĩ athũire kiro itarĩ nginyu. Kĩndũ nĩ gĩa kiro ĩmwe, no ndũkinyĩtie kiro, ũrakĩendia gĩ 3/4, nĩgetha gakuota gaka wonganĩrie na gakuota kangĩ na kangĩ na kangĩ, igatuĩka kiro ĩngĩ, wendie wone baida. Na mũndũ nĩ ehĩtĩte, Ngai Ngai ũngĩkandeithia njige nduka, ũngĩkandeithia njige nduka, ndikaiya. Niĩ Ngai ndikaiya. Ngai ũngĩgatũma thurwo MCA, Ngai nĩ ngatungata andũ. Tiga kũhutia hau. Ndikaingataga, ndikainga mũtumia wakwa nĩ akarugagĩra andũ cai. Ona hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kuo, ona ingĩgakorwo hihi ndikũhota kũmateithia, no ngamaragĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩrorera thimũ. Ũrerorera thimũ ũguo cia andũ ikĩrĩra, thimũ yaku ĩkoragwo ĩ ndune, tondũ andũ acio nĩ maragũthĩnia. Na wĩna mwĩhĩtwa na Ngai wa atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakũnengera gĩturwa gĩa ũtongoria, nĩ ũkehokeka na ũtongoria ũcio, na nĩ ũgatuĩka wa gũteithia andũ kũringana na ũrĩa Ngai, Amen. kũringana na ũrĩa Ngai agakorwo agĩgũteithia. Na Ngai ndarĩ atiga gũtũteithia, Njoroge. Niĩ nĩ njũĩ he mũndũ ndĩrarĩria ndagĩka ĩno, Nĩma. araigua mwĩhĩtwa wake matũ-inĩ make, akaigua ũrĩa anerĩra Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ manakorwo gĩtanda-inĩ, mũndũ agakorwo ĩĩ nĩ matitherũ kiuma gĩtanda gĩa gũkua, ona nĩ gũkua agũkuaga, no erĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, wahatũra haha, Ngai ũngĩhatũra haha, Mwathani, niĩ wandeithia ndũgame na magũrũ makwa rĩngĩ, ndĩthiaga ngiugaga wĩ mwega. Ndĩthiaga ngiugaga nĩ ũhonanagia. Rĩu ũkirĩte na ũira, ndũngĩtĩkĩra kũruta ũira andũ matikae gũkũrora mahane ta megũkũnyũrũria. Nĩ kũrĩ angĩ nao manahatũrwo macira-inĩ, mũndũ e njera akera Ngai, Ngai ũngĩkanduta gũkũ njera ĩno, ũngĩgatũma nyume njera, ũngĩgatũma ngĩe na wĩyathi wakwa rĩngĩ, ngarũgamaga ngauga ĩ ti-itherũ Ngai wĩ mũteithania na nĩ ũrutaga andũ korokoro. No ũmũthĩ ũkirĩte na ndeto icio nĩ ciatuĩkire personal, no wĩ kũrĩa weraga Ngai, ndigakira, nĩ ngaugaga. Oi. Ndigakira, nĩ ngaugaga. Nĩ ngaugaga harĩa Nĩ ngaugaga harĩa ũhatũrĩte, nĩ ngaugaga ũrĩa ũndeithĩtie. Kũrĩ angĩ nao marutĩtwo moko-inĩ na magego-inĩ ma auctioneers. Nyũmba ĩkĩhatwo indo, Ngai agakũringĩra tu kĩama thutha waku kũmwĩra, Mwathani, hatũra, na wahatũra Ngai. Niĩ nĩwona kanitha nĩ niĩ ndĩthambagia hĩndĩ ĩyo maragia ũguo. Ĩĩ, niĩ ndiketĩkĩra kuona mũhunjia witũ agĩthĩnĩka. Akĩaga tũmaĩ. Ndigetĩkĩra. O ũrĩa gũgakorwo, Ngai, niĩ Mwathani ũngĩnduta Kenya ũndware Canada, hĩndĩ ĩyo manyitĩte passport ĩyo, ũngĩnduta Kenya, ndĩroya ũũ nĩ ũndũ wa andũ a Facebook mone, wanduta Kenya, Ngai, ona kũu ndathiĩ, Ngai, niĩ ndigacenjio nĩ bũrũri ũcio. Niĩ bũrũri ũcio ndikanyua njohi, Ngai, niĩ ndikagana, Ngai. Ũgakinya kuo, ciugo iria ciothe mwĩhĩtwa-inĩ waku waugĩte, ũkambĩrĩra na macio nona macio waugĩte ndũgeka. Ũgakinya kũu ũkanjia rĩu magakorwo nĩmo priority. Magakorwo atĩrĩrĩ, kĩu gĩa kĩu werĩire Ngai atĩ kĩngĩgagũtũnga nĩ ũkamũne, tondũ nĩguo Jefitha erĩire Ngai rĩ, ngĩgagũtũnga, ũgakĩhĩmbĩria ũkauga gĩkĩ nĩ gĩakwa, Ngai. Ngai, Ngai onawe, Ngai onawe nĩ wendaga indo ciene. Ningĩ tũngwo atĩa? Jefitha atũngirwo nĩ mwana wake wa mũmwe. Kairĩtu gake ka mũmwe nĩko kamũtũngire. Oi. Jefitha akĩririkana mwĩhĩtwa, akĩririkana nĩ erĩire Ngai, na akĩririkana no ende kũhĩtũka kĩgeranio gĩa kwĩhokwo nĩ Ngai. Tũrorania atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria, Ngai no akwĩhoke. Nĩ ndĩraigua kwĩ andũ marathikĩrĩria mana desire kwambata iwango. Mũndũ no ende gũthama, mũndũ no ende gũthama nyũmba, mũndũ no ende gũtwarithia ngari, mũndũ no ende kũgĩa mbia. Ũrenda mbia icio, nĩ ũkehokeka nacio cioka? Oi. Ngai akũhe mbeca rĩ, Njoroge rĩ, ĩ akũhe ta mirioni 5. Eh, tuge 5 ũguo ĩ, kana 10, ke tuge 10. Ĩ, gweta 10. Ĩ, Gweta 10. 10 nĩ Rĩu njega. Rĩu Ngai atanakũhe haha nĩ mũkwamba kwaria mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, cioka rĩ, cia 10 rĩ, nĩ ciakĩ? Rĩu ndomenya thĩinĩ wacio nĩ ũgũkĩmwĩra atĩ Ngai nĩ ũĩ niĩ thĩinĩ wa mirioni 10 ĩmwe nĩ gĩcunjĩ Ngai kĩu Ngai express nginya kĩgongona-inĩ. Ndingĩhutia. Njĩra-inĩ ndingĩgeithia mũndũ, njĩra-inĩ ndingĩgeithia mũndũ ndathi gũtwara gĩcunjĩ. Thutha wa gũtwara gĩcunjĩ, mwathani, he kĩndũ gĩtangenagia kũu kanitha, ndarama ĩyo mahũraga nĩ nyonaga nĩ ndarũku mũno na nĩ gũcambithagia Ngai. Hau gĩconoko kĩu nĩ ngakũhumba Ngai. Mũgambo ũcio ndũgũkenagia. Mũgambo ũcio Ngai ndiguaga ũgĩgũkenia ndona maũndũ macio. Arabu rĩu rĩ, tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokeka rĩ, mirioni 10 wa ici, ĩ ici ciekĩrwo akaunti-inĩ kwanza, transfer, ũkona akaunti ya thoma, ũkarora na thimũ, Ũkarora ũkona nĩ ma ĩrauga 10. Nĩwona yauga 10, gũgoka ibataro rĩa mirioni 11. Ũima. Atĩ gũgoka ibataro rĩa mbeca cigana? 11. Rĩa mirioni 11, na ũgakorwo atĩ we kũringana na kĩrĩa ibataro rĩrĩa rĩoka, maũndũ macio mangĩ mothe ti priority. Macio werĩ Ngai no a understand. Ngai nĩ ekũ understand gĩcunjĩ no gĩũke hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa mbeca ingĩ Na ikoneka. nĩ akoe mu Na understanding. Ngai nĩ mu understanding. Tondũ ta rĩu kuma rĩrĩa warutire kũmũtunya, ndarĩ eka ũndũ. No akũroraga. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ iwango wĩkĩrĩire limit Ngai akũrora, onaga mũici, Nĩ akona gwĩthima mũkora, twĩthimagĩra. Akona rĩrĩ, akona mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo ũrarũgama mbere ya Ngai, mwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. We ũtũkĩtie kũ? Ũtũkĩtie ũ? Tondũ mũndũ atũkagia itherĩ. Koguo hau mĩitũ tuoete moko ũguo. Mĩitũ ĩũĩ gĩkĩ, ĩmwe ĩ praise and worship, ĩrĩa ĩngĩ nĩ eroda, ĩrĩa ĩngĩ nĩ kĩrĩa nĩ women council, ĩrĩa ĩngĩ mĩitũ mĩhĩrĩga yo yothe, nginya ĩngĩ ĩna mataito mangĩ tũtekũgweta. Bas. No nĩ methagi. Ngai akarora akona gũkũ ũyũ nĩ Jebitha, nĩ ndĩmũhete ũhotani, no ndanaiga kĩrĩko. Anjĩrire ingĩkamũhe ũhotani na mwĩhĩtwa, kĩrĩa gĩkamũtũnga nĩ akanengera rĩ igongona rĩa njino. Atĩrĩrĩ Njoroge, igongona rĩa mehia rĩarutirwo nĩ Kristo mũtharaba-inĩ, Nĩma. Na akiuga mothe nĩ mathira. No nĩ ma we nĩwona we nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ kĩu, nĩ ũkũmenya magongona marĩa ũkwĩrutĩra. Ĩ marĩa ũgũikara ũkĩrutaga, ũgaikaikara ũgatwara rũkũ rwa mwaki ũcio ndũkahore. Ũkera mwathani, mwathani, niĩ no ngwenda gũikara o hau muoroto hau ũnjigĩte. Ngai, hau ũnjigĩte, hau ũnjigĩte thĩinĩ wa ũtukũ wa kĩgoco, Ngai, nĩ ngwenda gũkũgocagĩra ho. Na tondũ mwathani, competition ndĩgathira. Ndĩgathira. Ĩĩ, na nĩkĩo nginya wonaga thutha wa mĩaka 5 gwoka kĩhĩtahĩtano, tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda kweheria mũthamaki o maikarĩre, kũrĩ andũ angĩ marenda kweheria MCA na MP o maikarĩre. Ndĩrenda gũkwĩra nginya kĩhĩtahĩtano kĩa ũguo ũreka kĩu gĩtigathira. Nginya ũrĩa ũratũthikĩrĩria, kĩhĩtahĩtano kĩa ũguo areka gĩtigathira. Mbara ya next level ĩgũtũra kuo from generations to generations. And so tonight ndĩrenda kũririkania mũthikĩrĩria witũ atĩ we nĩ ũgũbatara kwĩhokwo nĩ Ngai nginya akaugaga ũcio nĩ mũndũ wakwa mwĩhokeku. Twarĩkanĩra, nĩguo ekaga. Namba ya thimũ 0722 71 32 31. Asante sana, Pastor Dr. Ann Lawrence. Tafadhali cokera namba ĩyo kahora. Nĩ ndĩramenya. Ngwendaga kwamba gũkũria, Njoroge, Ngai no akwĩhoke? Niĩ rĩ, actually rĩ, haha he mũndũ ũretwo Anshiko. Anshiko actually nĩ ũmwe wa Muoroto FM band. Arauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana Dr. Ann arĩkia na kiugo nĩ egũtũtongoria mahoya-inĩ ma kũhera. Mũno. Nĩ ũgũtũtongoria? Nĩkĩo njũkire. Bas. Ani ikara hau, nĩ agũtũtongoria. No nginya ndĩmũtongorie mahoya-inĩ ma kũhera na mĩhĩtwa ĩyo, tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo mbere ya Ngai. Tũmĩkirie ũmũthĩ, Amen. andũ manjie werũ, Amen. nĩgetha Ngai Atũteithie. 0722 0722 71 71 32 32 31. 31. Na no nyende mandĩke message. Ĩĩ, mandĩke message na mũndũ ũngĩkorwo Makwandĩkĩre, na mũndũ ũngĩkorwo nĩ araigua biũ ti itherũ nĩ mahĩtanĩtie na Ngai kairia kau rĩ, sadaka ya kũhorohia rĩ, ũtũme o namba-inĩ o O ĩyo. namba-inĩ ĩyo. 0722 71 32 31. Tafadhali. Haya, ũngĩenda ona gũkĩhotha handũ hau nĩ hagũka wega mũno. Ĩni nĩ ngwĩraga nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie ũgakĩruta mũhothi, maũndũ maku magagĩkorwo marĩ mega. Nĩ ũndũ wa gũgĩ support ministry ya Pastor Dr. Ann wa Rollins. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Muoroto FM Band marĩ haha, ndĩrenda ngũcokie mwena wao, maũndũ mao makorwo marĩ mega.